Akenya aingĩ megũkorwo makĩoha ng'endo cia gũthiĩ mĩena ngũrani gũcera kana gũkenanĩra na andũ a nyũmba ciao. Athii makoragwo marĩ aingĩ hĩndĩ ya thigũkũ barabara-inĩ na gũcũngĩrĩria ũnyihu wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Nimekaa hapa kuanzia asubuhi tunangoja gari, naona venye watu ni wengi hapa. Haha niho muthii onaga ahota gũtigwo na agatengerera ĩrĩa yoneka ona ĩrĩ njihuru. Muthii ũyũ egũkorwo akĩikia mwaki-inĩ. If you are found in our roadblocks as an excess passenger in a matatu or any PSV vehicle, will remove you out of that vehicle. Does not matter at what point, and the vehicle will continue with those who are seated. Mukana ũyũ wa borithi umanĩte na kuongerereka kwa ikuũ iria ciumanĩte na mitino ya barabara mwaka ũyũ. Rũhonge rwa NTSA rũkiuga kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ andũ 3,225 nĩo makuite kumana na mitino ya barabara. Mwaka mũhĩtũku ihinda ta rĩu nĩ andũ 2,827 makuire. Harĩ ikuũ icio cia mwaka ũyũ andũ 1,247 nĩ arĩa magũthagwo magĩthiĩ na magũrũ. We have noted a high indiscipline on the roads, especially loss of control due to high speeds, lane indiscipline, overloading, and dangerous overtaking. This is an area that we will hope to reverse by usage of technology. Ona Kenya makiumagara, rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte mĩkana kũrĩ ngari iria cithũkĩtie macini cia gũthima ihenya rĩa ngari na arĩa megũikia athii mitino-inĩ ya mũiyũro wa maĩ hĩndĩ ĩno ya mbura. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie Akenya gũkorwo marĩ maitho ihinda rĩrĩ tondũ wa ũgwati wa itoi cia Al-Shabaab hamwe na ikundi ingĩ iria njĩkĩrĩre mũkana. We have made remarkable success in the fight against violent extremists, radicalization and terrorism. However, the threat still remains. We must therefore be conscious of our respective surroundings. Ndereba arĩa marĩ kamenyeri ga gũtengeria ngari onao nĩ marutĩirwo mũkana makĩrwo sako ciao nĩ ciĩkuonanwo nacio. Mĩaka mĩhĩtũku ngari ĩngĩkorwo na andũ aingĩ ndereba hamwe na athii nĩo manyitagwo, no rita rĩrĩ maabitha a borithi makiuga mũndũ ũrĩa ũkũnyitwo nĩ muthii nake ndereba na ngari ĩthiĩ na mbere na thabarĩ thutha wa mitino kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 13.5. Ngiri 4 TV gĩtagwo mũitĩrĩri wa ngari.